Tugo nyinya na andu makiuga ati Gathoni ndurara ugamenya ni uramutahikitio ni mutari na atumia female narcissist ungurara ukiendaga na guthathaurire akwire atiriri we tiwe Muthoni guku Muthoni ni aciari aku we biigirire Juga atiriri female version ri ya narcissist makoragwo mahana tari ni tabul ina marima koguo nduri hindi ugekira kindu kiigane tondu nduri undu kamwika aiganire aheanaga uhoro in a victim way. Na nikio muthuri uyu ndangihota kwaria tondu nioi na thuri aingi ni maigaga atiriri ni tondu mutumia wakwa ari mwega ngimumenya nire nyona atahe kaundu gathire itakiwe kana ni kurogwo tondu nake uguo raiga ri ndoe ni narcissism koguo we aturaga haria amuonire ena mask koguo aturaga ageragia nigwirire mutumia uyu maundu ma toro magitanda niwe udrivaga na kwenda gwataniro ya kimwiri ikuhappen riria we arenda no anyita iyo ni side imwe tondu i side igiri riria arenda kana riria arenda kindu ni njukire ndarumana tukurora atiriri na tutiri haha ku advocate any abuse tukurora the after effect iyo ria wikire koguo we niwe muru no igwe ni ndagwita shima shithianeti oguo ngikwira atumia acio ki koguo turiroraga the after effect koguo mutumia ucio ni innocent atumia othe makao innocent ona twambi gucira andu othe niwe mekwamba tondu rakiuga atia Farodhi TV wega umaga na muciĩ tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki moja ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Murori wa Farodhi wa Thayo TV ndakunyita ugeni mahinda-inĩ maya na ngacokia ngatho nĩ gukorwo wi umwe wa aria makoretwo magiturumirira platform-inĩ citũ ciothe kuma Facebook, IG, Twitter, TikTok na aria hangi hothe rumagirira ona aria magikuhota guturumirira kwetukira namba citu personal maundu maria twikagira status ini short clip ya nagerera kana reel kwetukira reel TikTok, reel Facebook na reel kuria Instagram. Twacokia ngatho nyingi muno makiri. Muthenya wa muthi ndienda gukunyita ugeni oro ringi thiini wa ndimite tari part 2 kana version ya mutumia ya narcissist. Koguo
It's a very interesting topic. Itagenda korwo kemis. Tumia igimeciragia gutire version ya mutumia narcissist, and we are here to know whether there is a female version. How does she behave? Na thutha ucio gucoka gwaikara atia nikio tukoragwo na mundu gwitwo Becky, therapist. Emarito maingi muno ne nginya ndiga gugweta ririku no nijue ni gukiturithikania ninye ndaturirikanie nikenda mundu wothe uramuthikiriria kamenya ti kubahatisha arabahatisha nigetha ari angi makibahatisha makamenyaga we are dealing with professionals niguo gutigirira ati nitwaheana professional guidance and counseling tondu kiu nikio tweteirwo gukorwo tukiheana haha whether do professional bereda tabarira no rugamiriro ni Express Terrazzo and Tile Center na rune turahingurire showroom nene muno makiria ya tiles area ina nginya cioro showers taps na accessories ciothe irio huthagira hindi urekira tiles kugwe ikorwo wi hau na ni uraka mucio waku na ni gufatara wikirwo Terrazzo ni gufatara wikirwo tiles ni gufatara hihi site yaku to rehe indo ta cioro icio na indo nyingi akone gwa koraka ufatie gutuhurira thimu kana tuchere hale Eastern Bypass ire ya Kamakis andu etagwo Karuguru ni ukona duka nene muno makiria showroom nene muno makiria na irigainie neyo ya Terrazzo ino ya tiles ci hamwe kugwe ko ni uraka twite ni tuguka twina ngari ya gwika delivery twina mafundi ya gwika installation na indo icio ciothe ni tura provide koguo kirio gwika tuhurira na beno 0798 333 000 0798 tuhurira na beno nigetha tutume fundi oke site o measurements utumira quotation twambiriria wira immediately na tuthiaga country wide site yo yothe ri Kenya ni tuguka haria hothe uri wira fatara gutuhurira thimu wi Kenya na wi diaspora bishua twira aku ni ukurutwo uria kwagirire tondu twiho gutigirira ati ni twa provide quality services ale marori horo wa epoxy ni juyo na no iguka ica ikuhe koguo ni kugo twagutangathira weikara ugituthikagiriria namba ni 0798333000 ucere kuria kwa Express Terrazzo and Tiles Center. Mahinda mega riu ngoro ngigukaribishira mugeni wakwa na ti mugeni muno makiria tuto na ikorwo nake haha etagwo Becky kuria TikTok nyona etagwo Moments with Becky na riu ningi kuria YouTube ne gutwira etagwo kana etagwo Moments kana etagwo Therapist Becky I don't know ne gutwira ne guturirikanie so karibu sana mahinda-ini maya Becky once again. Thank you so much. Good to see you. Good to see you. You are glowing. Thank you. Glowing. Growing. The grace have been sufficient. Thank you so much. Durakura diwe niki maudu maria dikani magirio kure kana ni ure ka therapy nawe kanete kurathi one maigaga miakege ya Kenya we age backwards. Okay. Nigetha tugake match na ciana citu but above all I think stress kushinegera mwathani na kuika therapy stress ni itumaga andu makure muno tikuga ndikorona stress but at least I know how to manage. Anyway, happy birthday. Thank you so much. Na birthday. Yeah. Na nijui ndothiete muno. Ndio hawo. Urakinya 40 yeah, it's true. No jukite ndirakinya 40 ona 30. Ndirakinya ona 30. No jukite. No jukite. How have you been? Good, and first and foremost, let me say congratulations for your new shop. Thank you so much. I'm really proud of you. Nigukoro beneficiary, especially wa sink. He hadu ka sink gatarajo kawega. Karava tara upgraded. And congratulations. Thank you so much. Asante sana. Yeah. No tuthiete. Ni gai. Gai bere. Ndimenya uhota ufuata maundu macio motheri na ugathie sessions tondu ndikwagaga Facebook. Ni no gikomentera andu ingi muno and sometimes I even wonder ndiciragia ni nyona hata ndi busy muno no ni nyona hata wi busy makiria but you still available to chat. I don't know how you work. Ona nini mwenyewe diwe but I have a way of doing things like ninyendete kuhuthira Uber. Okay. Okoro ndirathie wira hakuhi that gives me an opportunity. Oh yes. Ni heaga opportunity ya gucokia messages ya kuona what is happening on social media tondu taru ndaigira session ndiririkia o hwaini. Okay. You see now in between dikona time. Yeah, so I try to look for ways. Na no nyerete go commentera especially andu aria marari maundu mega. Dire mean. Okay. I'm not mean.
na arachakwa tawe. Yeah. All right. That's good. Deure tutekuria mahinda nitokio tugikava narcissist modrome na rutokiuga tukirira andu ntugoka tukave the second version kana the female version ya narcissist na tondu ni njui uhoro uyu wi equipped naguo ri ngwenda tuingire mwe kwa mwe nigetha tuhote kumenyekana hihi ne kuri female version ya narcissist to tumia ingi ni njui matietekagia ni kuri kuikaine modrome no gukoragwa narcissist period na ni mekumaka andu ingi ungigweta ritwa narcissist andu hakiri ciothe ithiaga kuri arume no umuthi ni ndirenda gutheria njugi atiriri narcissism nyambiririe narcissism ni disorder, it's a personality disorder. Na personality disorder ri kana ni ethini wa mental illness na mental illness gutikiri mundu itagenyita koguo ikataga across atumia na thuri ni uria hihi ni ritwa rioirwo ni andu aingi na andu aingi ni maremagwo ni kwirora monaga angi na ni ritwa rionekete tari ritwa hihi ringi hota ku intimidate partner waku kana ki juge narcissism kwe mundu qualified nioi ati ni personality disorder na ikataga across mutumia kana muthuri na tothini wa kihiko turikiri na narcissism bosses tukiri na narcissist aciari sister brother and all that no muthiri na ni njui ni turiaria hindi mu uhoro wa narcissist aciari tondu nio maciaraga na makabreed andu aya riu tura agima aya yawe rahota kuonekana wega hena kihumo hena kihumo no tondu tene tutioiri tutiahotaga kumenya ni kikiu ori andu mareragwo ona ni ngiraga ngeciria atiriri ringi ngiandika maratathi kugu kaundu gaka ni ndonaga ni ndonaga itura gwitu muthuri wa behavior go mutumia kumbe tuingire kuri yo female version nigetha tuteithia andu njugi atiriri nyambiririe ungicemania na mutumia wina narcissistic traits kuga muturire waku ni murito wi mundurume ni kuga ona ni otugaga ni understatement tondu riri female aya kana atumia aya ri no makoragwo matukanite na kindu gitagwo broken woman syndrome ogo ni kuga atiriri ni mutumia wina mathina kuma kiambiriria atahotire ku resolve ringi akurire ena rejection ya ithe akiona ithe makirwa na nyina agithinikanio na akihihi akigerwo ngero kana akiripo munini maundu maingi kirwo kugwa agituika broken no riri ndungimenya kiambiriria kia mutumia uyu tondu mwacemania nake akoragwo mutumia mwega muno akuheaga kiria urenda na akoragwo tari gugustudy aragustudy koguo niekaga maundu maria ni akupraisaga niekaga maundu maria ungiciria nduonaga traits icio nio ikwihitha ahotaga kuruta traits icio riria arekia gugustudy na ingira thini wa box koguo rira mwindugu kana rira muramenya na ri onawe wi mudrume wiciragia riri ni ihoya kana giki ni kiria giothe ndurite njethete thini wa mutumia tondu ni mwega hihi ni muthaka ni mundu kioi kwaria ni mahuthagira twathi kurora traits ni kura ni mahuthagira ona miri yao quentize ni mundu mwega ni mundu mwega ena kiria kana hihi okorwo ti mundu outgoing ni muhoreri ni muhoi ni calm mundu tu mwega no riria moingira thini wa ngwataniro arikia gugustudy mask ikagwa agatuika we niu haha abagiriria na riri na tumia ya narcissist ni ngiariga no kuga ati ni meritwo thini wa mandiko-ini ndiamenya kana ni proverb haria muthuri erirwo ati kava muikara thini wa nyumba iguru gukira guikarania na mutumia wa nyugunyugu ni mandikitwo thini wa mandiko-ini tondu riria moingira wa mbere okoro he mundu wi
ndio ringicita kende cita nyugu na ni mundu wa nyugu na ni mundu uiko pre victim na gwicokia kwaja kau hanu wambagiriria kaundu gothe riu reko tondu yani gwicokia riu nayo kambia kuigua guilt ni mundu oi gukurehe thi gukubirito kahora na ni agukompeaga na andu angi kahora taru no akwire atiri no na riu my brother kehuthira my brother no akiona ni mararikirie gwaka no na riu ni nyendete meshiria my brother ndakwira atia dina kwira uru Ako beca kahora mako injectaga magikuhuhaga ni moi guku inject na ni andu meheragia affection na attention makienda kindu wa mahe magacokia koguo maturaga makumistreetaga no riri andu aya o tore email version ri ona oniega muno yani ni atumia na kuria nja andu othe mama adimayaga tondu ni makiwe gwikira wega ni moy yani ni andu wega ukimona na nja ona athuri angi ni maigaga ni itho ang'ania ni akenaga ndi gukorwo na mutumia tondu okoro he andu makibangaga nginya itura nio kanitha-ini na kukundu guothe nio ikorwo ho handu hothe onekana he gori ni he kugia na mibango na nima ni hagia mubango hatithigithanaga no agikinya nyumba ona ndungibangwo na ndagika imwe na riu matigo celebrateaga ni undu wa achievement ringi ni uraheirwo madaraka ni urenda mwake mucii matiri undu makwiraga no riria weka undu ni mahotaga kwira andu na kuria nja ni turakire ni turekire no mutithiaga ndagu celebrateaga aturaga akuonithagia atiriri ti possible no eniki nigetha wa ungirega go succeed ri ahote gukwira no gwiraga nduthikagiriria koguo hiko ciothe waturaga wiciragia ingikate ndimukenie no warikia gwika uguo riu yo twikaga yake no ti ati yake mwinake kwira andu ari angi na ni mundu hingo ciothe agukunyaga na tumatharau ona ni aragiria ciana na tumatharau na ni ahuthagira ona ngwataniro ya kimwiri tari tool ni tool yake ya riria arenda kana kiria arenda okay koguo ni ta favor hena favor arenda nigetha undu ucio hingio na ndari hindi njugaga atiriri female version ri ya narcissist makoragwo mahana tari ni ta bowl ina marima koguo nduri hindi ugekira kindu kiigane tondu nduri undu kamwika aiganire koguo uri urekira mai noguo maroima koguo turaga koguo ni drainagwo you completely drained tondu turaga wikagira o wone kana ni egukiiganira ndaiganagira niki tondu na itanaiga tondu wa kiri aya ni andu mendete attention no attention yao ni difference na attention ya the male omoy with attention na kupre victim ni ukumwika kaundu arire for nothing esokie tunyugunyu ni attention arenda no eniki dahiro attention agikura ena jugire ena ka broken syndrome ringi kwi maundu agereire agikura hihi maundu mari marito muno ni hihi ni oniria ciari
makirwa magika kogwa turaga ethaga na ni mundu na kuria thiini esteem yake ethi no nigetha muthuri ndagakimenya esteem ethi ri aturaga acomplainaga aprayaga victim gutikiri undu atekagwo no rukire giconfusaga no na ndarako ya affection nyumba confusing ni atiriri mugikinya mbere ya andu akoragwo wa mbere kwira andu geithia ithe wangania muthuri wakwa nyendete kamutana geithia muthuri wakwa kamutego ni ndimũria niwe muthuri wakwa one no enda gucavaga nyumba no ageni mangiingira akoragwo akiunika agucavu kana ugakora no uracavu na kuria nja riu koguo kiu ni giconfusaga athuri aingi atiriri mundu uyu uri kariki na riu muthuri nake aturaga atengeragia na mutumia uria onete uria ngwirire kiambiriria koguo ri ni nyendaga kumwera ati hatia riu turaga wikaga tondu version iyo niyo wendaga koguo ukageria nguo ndune akaiga ndendaga ndune ni tuthie gwitu na kwao ri ni kuo guthiagwo muno kwanyu andu anyu tiega no we ri ni ekwenda gutua andu anyu arata no akinya akamuhurithania nigetha arugame leke gwire okoro he kindu kiruo ni gukorwo na female version ya narcissist thina ni riri ni ati gutiri mundu ungitikia na riu athuri titaithwe muthuri ndangiaria ndungithi kuga hau ati mutumia uramuhutia ndarahutika aya ona ndari ucio mutumia ndari thoni akorara gwa ciana ona ndekuigua hena undu na rucini ukire o akinaga nyimbo cia kugoca Jesu na ni ari wiru koguo hingo ciothe riu thina ni atiriri ni arenda muthereme to ni arenda kwira andu mutiratherema tondu ni arenda muthereme ni undu wa andu nona na ndaiga thina munene ni ati athuri matiwe kwiaria na taru nie ona ingiuma haja jugebu andu othe ni megwitikia ati nie ndimukinyiririe ni muthuri thina ukaga atiriri nie ndatiga ndathogotha tondu kanua ni mari na ni maguthecaga na ciugo koguo nona ni ndambiriria thogothogo kana hiku monaga thogothogo ndagathecereria ndeka ndaiga ndatiga ndaguthinikania no ngiuma nja ni nguga mbu uria njikitwo na ndothe megwitikia ni ona ni meko jiguira tha ona makurescue ona ni meko rescue niki tondu society ni atekiririe ati athuri ni oru ni tukiri na ingi matakiriega no gwenda gukwira atiriri miakeri andutite wira ni kuri athuri ingi muno ega no ni tondu wa kuhinyiririo ni atumia aria mari na narcissism makihorera kwa jara ugikorwe wa kanitha muthuri ucio ndari undu ungi angiuga elda kana gutungatiri tondu riu ekuga ereu urua narcissism ri nduri kindu ungithi kuga atiriri nikio giki tondu riri na gukunja mutumia akirwo uravanga maundu ona tarakimenya niyo ona ndui niki ndamenya kugwira ona tu character tutaragukenia ndui no ungira ndurira mutumia ndurira ndurira muthuri exactly ukira riu riu agakira muthuri kiro na athuri aingi ni mahinyiriirio taru niyo na thoi cingithi social media juga uria ithe wa muhe anjikite nake agerie kwiyaririria kou ti andu angi mangi muigua angirumoi nie na nikio njugaga atiriri ta mutarani wona mucii ona ni ngukwira nawe na ndirigire ni ngwira andu inyue mukoragwo in the blogging na content mukoyaga miena yeri mugathikiriria muheanage rugano
rwakwa ndenda kwihuthira nie rwakwa ndoka ndakuhe ithe wa muhia njikite ugacario na ithe wa muhia ndagarithi he kesi irari kuo ona gweci no amionire ya muthuri urugirire kiarie ndikana I think last week but one muthuri uraririe muno roiga nie ne ngwaria gaga na biashara ngacie na ngiuga na ngikwira ni uria ndandikire hau muthuri ucio nie ne nderutire kumwika therapy for free no ngiona ngiuga mutumia andu othe makoragwo matagite urakiuga uguo na ndatishire kuga ati nie ndikwamba ku judge itambite guthikiriria mutumia irumiria ndaitirirwo hau na ndio uguo niki because previously ndaneka case muthuri agoka akeiturwo rakaheana uhoro riria twa hostire mutumia tukiona ni take direction yenge so if you judge from one side exactly ni ukwehegesha muno ukwehegesha tondu riri turari uhoro wa narcissism ndinde gukwira na farothi ndiraigwo ndina all the authority like I told you ndina miaka this is my 20th year as a therapist na institution iria ndutite miaka meigiri they are all reputable na madira na maundu ma micii I have been in Nairobi Women for 13 years. I've been in Weza for I think 6 years. Maundu ma micii I have worked for Catholic institutions. Maundu ma koguo ri na dana institution icio ngai ana ndeithia they are most funded koguo dana gitwarwo nja gugithoma maundu other than uria ngithomete ma micii koguo ne njugaga atiriri mundu wina narcissism with authority ndari nioe kwaria nioe tondu ni kume munini aturite athondekete ritwa riake na ni creative they are very creative na ni very spirit personality mweno ria mwega oi kwiyaririria koguo riu nie agikorwo ni ndena narcissism farothi ngukuhe uhoro ona wigue ruo koguo au raiga atiriri wona twa judge na mweno mwe ni turi kaga maundu damage nyingi no ngugaga atiriri mutumia wina narcissism ingithi haria nja kwiyaririria gutire mundu tangijiguira tha tondu na ndireiga ati aria makiaragia matiekitwo maundu moru no nigetha tukinye hau ikoragwo miena yeri no ruturakiaria uhoro wa mutumia mutumia ucio ni ari kanua kega mutumia ucio ni ari kanua maguta na githungu getagwo charming tongue koguo nio ikuheana rugano ruorie kitu na tondu ni ranire kuma mwana ku pre victim aheanaga uhoro in a victim way na nikio muthuri uyu ndangihota kwaria tondu nioi na thuri ingi ni maigaga atiriri ni tondu mutumia wakwa ari mwega ngimumenya nire nyona atahe kaundu gathire itakiwe kana ni kurogwo tondu nake uguo raiga ri ndoi ni narcissism koguo we aturaga haria amuonire ena mask koguo aturaga ageragia ona koguo mutumia uyu nake ni amastire the art of victimization victim ni kina gikuyu ni amastire kwiguira tha na kwenda kwiguirwo tha na kwenda nyugu ona ni mundu hana atari be ohiteirio hingo ciothe ti ahanaga hingo ciothe no koragwo hiteirio ko kaundu kanini tu ni aririre ni igiriirie ni anegenire njoke riu reke ngithio trade ingi nigetha makimuone ni ari kindu gitagwo money wound ironda cia besha ndaigathe no wothe akorire naguo na ni jutwe mahinda marito muno ma biashara no ona ni ukumuigira biashara na ndirugame na ni ndiraiga with disclaimer maundu ni twi maundu-ini marito tondu riri ndari consistency na ndari guikara hau tondu ni wamenya ni mundu wa andu gugikuo no amenya ni kwa nyina ang'ania no urathondeka ni aratwarana kamweretho ni aratwarana bindu ki biashara ni endaga gukorwo wiho ni arehera wira-ini muno
tondu wa ni arabatara attention iyo ya andu na andu the maigage ni nyina wa ng'ania ni nyina wa muhia urathondekire nigetha agicokerio ngatho mahoya na mahoya ti moru kuma rucini nginya hwaini wiki ngima tondu no amia gugukirwo niwe nona ndoi nginya ku manage besha na no aciheane emotionally tondu ena ruo na kuria thiini aturaga na mathiri riu muthuri uyu aturaga arihaga tondu athuri ni mari kindu gitagwo atiriri thoni ciao tita ni maiguaga thoni ni undu wa ku protect rito koguo tondu ndarakenda mutumia oneke ana cambe kana mucii wanyu urituraga woyaga maroni nigetha umurihire ndoi kubanga besha tondu na tikwenda gwake ni murwaru ndi kwirire na sizim itamento na daremenya disorder na daramenya tondu riria gia besha acacagwo guo ikahuthika ciothe ta mogire wa ngwiri hekiria gathira nikio riu urona muthuri uyu aturaga cokete na thutha toima kwi mani ndoi kwaria kwi aria mucii ndoi kwaria no ige kiundu onawe uconoke na angi maragia nginya na ciana ni agwikara thi arie na ciana kuhusu kana uhodo wa muthuri wake ni atuaga ciana riri ni atuaga ciana ta therapist kana airu tugathii haha riu nwake na thoguo hwai ndanoka ni ona ngwenda tukihohe thoguo ni urona akabomba ni githe gutiona ni ndagura irio muthi one thoguo ni agete kugura irio guku ona twana tunini ri ni tutwiraga ati dadi ena mundu aigite kana kaigana uu I mean no ririkana ithu tugikura ri ona ndwamenyaga kana baba na mamu wanyu makoma bedroom what happens kana kanini tondu nyina ni arakira no amenya ndari niare we arenda kuonia mwana uria ndi mwega ni hinyiriirio tiga thoguo banite ona ni thukuru ndingirihitwo no ni njiraga atumia cio ona ndakimya tikwendai no mwana arathukia no mwana ucio arathukia koguo endaga riri gu sideline ciana cioke mwena wake cimene ithe nigetha akorwo we ni woraiga no amuona koguo riu gutigirira hena kagapu ekira gatagate ga ciana na ithe attention nigetha we mwenyewe akorwo ni mwega no oronekane mwega mucicio na nikio coka gukora ciana ni ciamenire ithe koguo ona umuthi ihuragirwo manyina ona ikamungetagia muno to ni apurire haria victim muno na kuiguirwo tha ni aronia ciana riu ni uria njigikitwo ni baba wanyu koguo ciana ici ikuraga cimenete ithe no na igikwendaga ri igikindaga nyina ri ciakinya handu hangi ni igia na kindu gitagwo conflict riu giciria no irakwenda ri ciana ikambia riu gukorwo riu twikia atia tuhure baba twikia atia you know na ndwi mumena ni megugikwenda na makuiguire tha nona no riu no uragicithukia ni ngwirira mutumia uyu maundu ma toro ma gitanda niwe udrivaga na kwenda ngwataniro ya kimwiri ikuhappen riria we arenda no anyita iyo ni side imwe tondu i side igiri riria arenda kana riria arenda kindu urona koguo muthuri no aherithike gugu muthuri turageragia mwena uyu ngiri kwi angi ma affectagwo koguo matiendaga maturaga thina na uhoro wa mani atiriri ndarenda na mwiri wake ndura respond tondu wa brokenness o iria nundu wa maruo maria agereire ri koguo mwiri wake ri oi ku respond na ku withdraw agikorwo ringi hi ni tukiuge
nĩ arĩpirwe mũnini nĩ aherithirio koguo nĩonaga mũthuri ũcio ona angĩkorwo nĩendete mũthuri na no akorwo akĩenda no mwĩrĩ wake ũkarega na twanakorwo na atumia ta acio rĩu no mathire therapy nĩgetha tondũ henya citagwo PTSD kana post traumatic stress disorder rĩu ũtũmaga mwĩrĩ freeze rĩngĩ wanaigua nginya haro ati mutumia wakwa ndendaga ni matharau rĩngĩ amwe ni matharau amwe ni tondu mwĩrĩ ni warega koguo ni wega muthuri ndagaiki generalize maundu no aingĩ ni arĩa magĩhũthagĩra as a tool kuherithania na aingĩ ni ona ni megũgĩthama bedroom aingĩ ona nĩ mũgũkĩambĩrĩria ngwatanĩro ĩyo nĩ tondũ wa gũkũherithia ono tari uraki kinya gacũmbĩrĩ-inĩ ni akwĩrire wehere tondu ni arenda wigue uru tondu no ndaririkana kaundu wanjikire 1965 tondu nao ni mari vengi ya uru matiwe kuohera he handu kavengi tugaga maigaga koguo oria wothe wana mwika mũngĩhĩngĩcana amarutaga mothe na maragia ta ira ndariganagirwo ni tondu wa brokenness iyo uguo enaga gathito ga kuiga maundu macio gathito aigaga maundu mau marutagwo ni when necessary of course ni miso yani tongiuga ni kene kamiso gake gako release kwa hake ndo provide ndo provide agataima hindi iria uga na ririkana na ni ma dictator the kind of friends kana arata aria wagĩrĩirwo gũkorwo nao for their own gain nĩ njũĩ thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tũikaraga tũkaiga atĩrĩrĩ nĩ arata aitũ which is okay na mĩciĩ healthy Farothi no ũkorwo na arata aku na ni ngorwo na arata akwa is very healthy no nĩ tũkĩrĩ arata common ũguo ti kuga atĩ ndwagĩrĩirwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we nĩ ũrĩ dictate we ndũngĩ arata ake tigana na mundu ucio ndiramuonire nake na no mari maheni mundu ucio na ku exaggerate mundu ucio na ni muthukagia mucie riu we no amenyaga finally ugekora nduri murata kwi athuri aingĩ trust me matari arata tondu mutumia ni amaisoretire na ndakwira female narcissism unlike male aya moi kuingira kahora na nyugunyugu koguo wikoraga kahora ni waisoretwo kahora no aisoretwo riu muthuri uyu agithikoraga kahora arathie athirite kahora na nikio twina athuri aingi marakua tene ningwitikania nawe he mundu ndaragia nake akinjira we ndakoragwo na arata it took time kuhota ku understand statement yo yake we ko ndari wira-ini ni emoji ni ndahari kumukinyira ngakinjira riu ri mutumia ko tiri murata akoragwo akienda atothe yakuga ni mathukagia ngimugwira ratha muno tondu atari wira na inuki we mucie riu reke ngigikwire kindu kingi ni makoragwo na kindu gitagwo atiriri riu gikuyu hani ukundeithia anxious attachment kana makoragwo very insecure very insecure angikuhurira thimu thaa ici onine nuthu ithaa utari itha uracokia message kana thimu manyitagwo ni mwambambo tondu no igwa they are insecure. It's part of the trait of narcissism. They are very insecure. Koguo thini wa what is happening in their head makorwo makiuria tiriri kataranyenda kai kurathi atia kai niki kurathire ungiikara ithaa ringi rimwe manyitagwo ni kindu gitagwo obsession ena mundu hitokorwo mena mundu hayana akabia mabuildaga up maundu in their head ginya kabia gucoka thimu-ini ikaturaritie atia ka magathi uguo magatuika desperate yakire bomb ri wirathonde akinya desperation stage ahoraga thimu igana rimwe message papapa wanyita riu riria uri muhurira akinyite kuria uriga bomb riu
Atara hani ndirore muhure we wahura na thayo gukirora mama ekugaga atia haria uma ri ona nduma na thimu exactly wakora warigwo kakuma na emergency riu ona urahura gutari na undu ni bomb gukurathukira ona gukira thimu uhure na joke kwina emergency one kanuru arire be innocent ndenda gukwira ukugambirirwo arakari akwire maundu maingi na acokirwo anjie kuigua maigua me overwhelmed marakara ningi akablame owe riu nuona owe akakublame tekono woire ri maundu ma mothe ndingiakwira maundu mau mothe moru ndakwira korwo no woire thimo in the first place koguo agakorwo ni igatuika cycle ya mucii. But that is very Nuona mucio gatuika toxic no njugaga atiriri tutinarora kiambiriria tondu onawe ti ati ukiri o uguo na igwe tukiariria thuri ri ukiri o muthuri ringi ni uyu kana gabunjo tondu ngikiugire ciugo kuma haha tugakora message itatu endire missed call ta 10 ri ona ni kwa jathuri matiendete message atumia acio mwinao umere maritwa maria maritu riu karigo koguo nawe wahota guka na kabunjo gaku mucio ucio no anjie gutuika toxic bio nona no tutimenyaga kiambiriria gia toxicity tuonaga o muthuri no nona ni nie tondu nie ndingiuragira ngi kwagira no ni ona hatire handu hangiuka ate ni ndiragwite ta ciugo tondu ni hana ka victim ni riu ndoyaga thimu arangutha na ni kwaga kuoya thimu no ndinaiga atiriri haha ndambiriirie koguo na cira ugicirwo ri athuri aingi matiui gukayakayania mutumia narcissist nuo ri aragia koguo ni undu wa nie kwaria muno ri uthio muthuri athia akagia na kindu gitagwo mental fog fog ugithi kimende kinyamu kefi ukagia kefi ukariganirwo ngwendaga kuga atia we ugakikara hau hana gazumbi mutumia no uraria koguo andu othe magacira wakiuga ni ngukigeria tabotige na ndika niyo etumite arume ingi me nyumba matiraria muno ni makirire any point waikia in counter na counter eno iroka ithe kuririkania undu waneka no ni ndika vengi ugakoraga riu kabokirite na ningi wakira ni baba njuru na ndwaragia waragia ndandu waragia na andu angi na kuria nja no nikio tukiambiriria Farothi gwiriria atiriri kiugo giki narcissist ni undu hihi nikiohetwo ni andu ringi matathiete cukuru na ndirenda kuandamine ati ithu tuthiete cukuru hihi we are better off nikirahuthirwo inappropriate muthuri ucio ri no yagwetwo narcissist nona no hatiri handu ni ndirerwo atiriri ni nyambiriirie thigithigi ni njukire ndarumana tukurora atiriri na tutiri haha ku advocate any abuse tukurora the after effect yo ria wikire koguo wene we muru no igwe ni ndagwita shima haha cithianĩtie ũguo ngikwĩra atumia acio kĩ koguo tũrĩroraga the after effect koguo mũtumia ũcio nĩ innocent atumia othe makoragwo innocent ona twathiĩ gũcira andũ othe nĩwe mekwamba tondũ rakiuga atĩa no haha ndĩrakĩaria okay cia okorwo wina a female narcissist ni njũĩ nĩ kũrĩ male narcissist makĩbehave oguo twathi gũcira the same will happen koguo nowe ũkwambwo ona ingĩthiĩ ni ona ni social media heane ũrĩa ndĩragũthirwo na nyonanie no ũrĩa ndĩrekirwo tũkwĩra ambaume twaragie wĩnja ndũkoragwo coki ũcemanie na ithuĩ emotional battalion niĩ ndingĩka ũguo niĩ ndoigire kĩhiko rĩ nĩgĩikare nĩgĩikare mathĩna nĩ maya
ni tani ndimera ati umiriria uke therapy tureka no tugithondeke Yoraga nä ndigä kumera tondu riri ni kuri miena iri ya ciringi iria turegaga kurora turoraga o mwena omwe tondu angikorwo kiri na female narcissist ri ungikirora mwena omwe atia na matiandikite haha no tareke njurie ni uri wathi gwika session ukorora ukona andu eri mundu ni narcissist kivyake ukamenya haha riu ndina wira nyingi muno onere ndirathi kurora thaa ici hakiri ciakwa no iranjira andu aya na wathikiriria tondu wona woka therapy ri ona mwikapu ri kindu ya mbere twikaga ni kuoya bio uri oreretwo ukamenya bas kavina ona taitorania haria wakimenya ona handu haha ni toxic eri no umwe ni craft gukira uri ungi no ni reko was between the two narcissism is narcissism utire jega and they are both worse they are both worse but I think female ehithaga na kaima wega ni undu wa riri ni undu wa society a society mind shito ni cia embrace arume no abusive no nini nyenda akwira society tukarora na nini ndirera athuri tamakana ihinda rikinyite mwari mwiyariririe ni tondu turi na athuri aingi marakua kahora taru turaroga ino ti research jike no ni tureyuragia tiriri athuri aingi ni marastrago I work in hospitals athuri aingi ni marastrago na libido mari a younger age ti age ria toy niki other than hihi lifestyle diet ri ni gukorwo magithigithanio tondu no amenya ona maundu ma libido no maimaga haha agathigithanio kugwa agathi ahwererekeire na ni turi na athuri aingi muno marahwererekera na nie as much as tondu nie Farothi ri nie ndetagira micii andu meciragia ndetagira atumia aca ndetagira healthy families sorry ni kuga atiri no nyende muthuri healthy na mutumia healthy kogwo ni ndirera thuri atiriri ona inyo mwaria yi tiga ikuigua na ni ndikire nyina wa imwana kogwo ndikienda gukiona ningi matikamenye tatagira atumia muno no riu ri do even have forums cia last day gwite kwina maendeleo gawana umeri ndatigite uria warugamiririre hingiirwo nyumba ngare mutumia athire ku rescue athuria na wona makiaria muno ri na guku njari makirwa ri rimwe ndimatuagira taruo nangi nyonaga social media marumanire mekire ndimatuagira nimenyaga kwao matihotaga kwaria but is it okay for a man kuona mundu mekiruma na social media is it really okay according to you it's not okay nimekite ogwo tio ni thina mena guo kogwo kau nika platform kega muno ga kwihitha arie ni coward ugikona mara not o muthuri mundu wothe urarumana social media kana kundu guothe gwire undu umwe one ari na unresolved issues etaru Farothi ndakurora ogwo ngakumena kana kiria wekira ngakimena ona ndikui tiwe nenie dena unresolved issues na dena indo twitaga deep seated insecurities ngurite nacio kogwo ri nigetha hote kuigwa ta de mundu ri papa okurumana arume angi nao aingiri kwao matiaragia ugikorwo wina female narcissist indo toy wanjira uthiaga kahoro kirite tondu ndugukienda funjo kogwo wao ukago gekirira waheo twirio karia na thayo kogwo uroria ru ihoirwo ni wingi wa horo okay wa urutira ku na ndeciragia riu ri excuse female version ino ya narcissism ri yaya gucungiriria mundurume uyu na tukane njo iyo ni huranaga nayo muno no reke ndimiuge ujira kindu kiuge thiini wa mundu side chick ri no hota gutake advantage ya mundurume uyu hinyiririo ni female version of narcissism of course very well tutira kora side chick ena too much information
ya kwa muthuri uyo ukira anybody else tondu riu no menya riu ni ndikimuheaga opportunity ya kwaria ndagithia assignment na side chick era side ori akuya mumata kihota kwaria to ni makiririo gukirio aria ringi mahota kwaria ri athiaga agacemania na side chick agakimwira reke ngwire bokwa mama ni te side chick ndidagiuga ni atumia oge muno mateka advantage ya kiria uramwira koguo agakuhe the opposite tondu ni arona kiria wagite urafatara mundu wa guthikiriria tondu female narcissist ndathikagiriria nyumba ona ndakwira ndaku celebrateaga mutiakaga hamwe akurehaga thi agagucompare agakubrito agakuba gitio agutuaga nothing riu nake side chick ri athiaga agakwambararia exactly opposite yore direka ageka agatuika mundu we nawe waiguo guo akorwo thina ni kurugirwo aka make sure balanced diet. Thank you. Irio iratwarana na libido distikaga gwake jahina dengo na nduma na toshogo na tuke ashuru kasoro meto madaso I don't know the biology behind all that njigua but then that's man ni ore dwara kwa je wa ujiganyu but I don't know personally actually no hakienda ko na haka harvest ni ore dwara did amenya biology behind that maybe nidire down ndejikaite na ndagitari cia dawa cia miti and I can tell part of indo iria mahuthagira ri icio huthika no dawa cia miti so I agree ati nyamu yo it can work no na ru side chick ni akimenya ko ndare huaga kwa jeri wa side chick ba muhe horo ri gutuika ginya researcher gutigirira rauga wina nda nene ikunyithira guku ndithikagiririo ukinya hari akwirite how was your day ona kono weri watinda atia toirio ukaheo tubacirire ririkana female narcissist uria ri enda kuria ni akuria ni nditoro mundu wa gutukirirwo ri ni egwe serve ndro kuria mami kana savi no giku mundu arega ukana savi ahinguragirwo no riu ri ni mundu wa kungora toro ndingiukira side chick akuhea mukaria nake hau mukiaragia akikorwo shosho ni egukire na miaka 70 okirire guke one mwe na ndo atutue ngombo shosho ni arokire na 70 na guka no aranyua no ni egukira auto ti aya gukoma atwikaria women what we are saying tondu ru ni no igwa ni mundu ndangindanga ni that is a mentality of a narcissist woman na direnda tucoke hindi iria ya tene ya gukorwo ta twi ngombo no ni kuri undu njugaga na ni njuyu ti undu witikagirwo ni atumia aingi atiriri ni kuga atiri ni kuri praise ya mutumia na praise ya mundurume praise ya mutumia ri ni riko the kitchen and also in the marketplace we must understand that ate mau ni maundu matacenjekaga that we do very well iyo ni nature ni nature that we do very well ni twikaga wega muno in the kitchen and we also do very well in the marketplace agikorwo mutumia ni uko balance icio tikuga ndeguthie nja but do your part because we know we have na ni kuri praise ya mundurume no ni tondu wa maundu uria mathiete ri turenda tungangane ndirakirehe ona ni bia ona ni ndirakirehe koguo no ingire riko no nyingire ndikane kujira na kaundu kaya tumete riri atumia ingi horo wigie submission ni rehete thina urakora muthi atumia ingi marenda kuigana na athuri in as much as I'm providing no wigire riko ndugire tondu na ndiragi provide exactly ina how arumu gwakora makirehe thina mukare tiga go provide let me provide nigetha ucoke role yaku we may not thau weta career women ndugirwo tige wira because
Ndu ni gukorwo etari njega. No nginya PhD wa njira de mekomie. But now the problem is wahota riu gutua PhD no. Riu mukurora no guo. Kwaje wakowe ena degree we na PhD. Na ni horo ama. No horo ama kona degree ekire Ethiopia. Riu mucio muthuri no nginya amenye if I'm doing this or no wikio. No gakora riu arume ingi nikio rakora nyitite mwana akinainia kamukora gicenjia diaper kamukora riko. Muthuri ucio ni hagire undurume thiini wake. Oigwa mwana akiuria ithe baba uja change mtoto diaper. Riu ni hakinyire hatuika hage na kimenyerano ugakora atumia ingi ni makinyite marenda kuiganana. Could it be caused by narcissism kauga female ri gakoro hine karo kagatoma muthuri uri nginya undurume wake hana ta wathira level ekaiganana how ne gwitikie nie nawe and there is a lot of dynamism ni gukoretwo na shift ya ni dira provide koguo nani ri ndi muno gutawe no ni kuri kindu tutagacenjia the rule of nature iyo tutigacenjia ona ngoro na PhD ni atiriri riko we do better than them. Yes. Tikuga ati ndagiruga ni uturugira nyama na ki no riko na submission ni oraiga ni uria hihi submission yekiri atiriri submission iria yari ni ashenjirio igituika domat no ni submission ni kuga atiriri ni odete na ni gagutia na wade yari ni joy position yakwa na we no position yaku. Yes. Na no rure tukiri na generation yariri ni no ndigurire ngari koguo ri ni turathi out na my girlfriends na tugoka thutha wa thiku igiri turathi road trip na ngari ti yaku ndirahuthira anyway ni yakwa othubio gwajiraga we era muthuri akinyite kuhe meguthiaga twina ibasha girls out no tundu ni tundu ndireiga ati andu matigakorwo na muturire no ni kuri tundu tura exaggerate turatuma muthuri agathia thirite koguo ri tukarehe nginya infidelity ndirenda kuga ati infidelity irarehwo no tu tondu riu ri Friday I'll be late nawe I'll be late muthuri akaingira thaa thita ni ngaingira mugwanja kana inyanya riu ni urakiona na ringi njohi ti thubu no akiona riu ringi tu kuria tundu ha ndiriga ati twathi kunyua kwi maundu tureka no ti thubu nona ona no thia gakira utekumenya tiho hau riu riu ugagikora muthuri kana gakira muthuri ukinye tene tondu ni turathi weekend ino twina kiria twina guthi blessing ya parent weekend wege na tutigwicoka weekend wege twina kina riu muthuri nake kwi athuri aingi makiriega makiuga riu tugwite mici ithueri ndukireke ambe arikie raha na mutumia ina nasizi mungi mwetikiria ni uikarirwo ndirakuhitha we no ore inukaga wethe kana ndwende kuguru akiona micii ithiite andu makambia kugia separate life riu tondu nie ndina arata akwa tuthia nao out na we na arata aku muthia nao out ndina girls we na boys mucio gathie no hau tutiho turi kiuma ni turiari uhoro wa ni ndirarora kindu gitagwo marriage cia Gen Z vis-a-vis the older generation. Dirarora mami I know we have our parents and then we have us. We have us and then we have now we have us who have been there in 20 something. Tuonete na maitho maitu maya makirho na makimwiri na tukomereria mangi matwiraga we tarunie ni ndaheana karugano ka how domiririe tu maundu ona ndingikwira ugathi YouTube ni yakwa carie tondu ni he undu ndaigire maundu makwa I give them you cannot host me I tell you but I say it because I need to own it because I need to protect my husband ona igikoro things were bad kugu kwi maundu hihi twana kigerera no kumiriria nona kugu ni ndirarora atiriri us na ka generation kangi na kangi what could be the problem na rero sorry meho tha ici new generation meho tha ici mamenya ni social media ona regiona tawe mundu turagia nake akanjira weri mundu wake ri ni matumanagira nginya mbeca matiri monana
no mena relationship ya miaka 2. So I was like, what kind of a relationship is that? Mutire muonana no mu in a relationship, a serious one. Irorete committed. Irorete kihiko. Me ya committed. Na ndari amuona. No mutire muonana. Riu karigwa atiriri iyo nawe gacoka igari ati amahikania. Riu wariganirwo kwina ingi ndira deal nayo. Etagwo situationship. Iyo niyo miwe. Ni ndamigwo ni ndanataririo nyamu icio mundu anjirire. Niyo na moka therapy I had to read tondu riu ndirarigagwo ni ndo icio. Situationship muri koragwo hamwe. Mwakorwo hamwe. So I don't know the difference ya situationship na open. Tondu open marriage ni aragikwo ni ndiriga Kenya no ru ni nginyu. I have clients methini wa open marriage no ru iyo ereko ni andu maikarangite ru ntwakinyi mwakinya handu barothi ni tuona tifa twatutigane ru ni twamehingura no nduwenda kuria ndathie ndigagikwire na kuria wathie na no ngwire ati ndina mundu ndirona na tungitigana ri no twi nyumba na tutigikite ki divorce how no tori situationship no ni kuga atiri ni gwikora tutiri ha guikara no turi ikaranagia no tugie kana ki undu giatuma ni kwetagwo situation gwikora ki undu no tutigane at that's ndukajurie ona ndire thiini wa nginya katiba itu ya ona haria ingi ni agency ndaikarie nake thie kindaririe nyamu ni kurigana cirariganira ndiariganira yitagwo atia iyo nayo ri wina mundu na ndina mundu no turi hamwe ti open wina mundu no tutihikanetie ndina mundu tutihikanetie but we can do anything no we wina mundu waku na ndina wakwa no ru ithu eri so we do not have a reason ya ukorwo hamwe tondu mundu na mundu but we are still together ure tucokera tu matigana na icio ni turi ari icio na ni weka wega ni kudikania ni ndarigana no kuga atiriri female narcissist aigiri they are also cheaters ni machitaga no mage ku cheat physically but they cheat emotionally tondu wa wega ucio wao ri ni mafrataga na andu aingi na andu aingi athuri aingi ni mamendete tondu ndakwira niega niega ni gukora thimu ciao fratering nyingi muno na ungimuria no kubremo you see ndwe ndukoragwo there for me ndwikaga ugagikara ukigeragia ndetha attention to no anyimire so na ruyo ni hinya ningi muthuri guthi kuga tondu society yo athuri nio machitaga unfortunately atumia aige as we are talking methini wa hiko-ini nio mara cheat gukira ona andu aria single iyo nio dynamism ira twinayo but when we come to female narcissists ni cheater ni machitaga no mage ku cheat like I have said physically but emotionally na kufrat na andu aingi tondu riu no amenya na matigikoragwo ati makihe andu attention muikare na ndakwira agiuka haha ego form ki vibe onayo kwenda no eni ahana perfect ti mundu ati oguo ni mundu raria maundu ma idea onayo kaiga na ruyo ni urban no tukiri female aria matakiri urban makiri matari I don't know urban ni village kana ita there's urban rural areas acio nao ni undu wa kwaga exposure kanua matiunagira ithege no maige kiundu gikumakie ni gossipers ni andu aria akuhurithania matura mahurithanagia mishie utiaga gada bara narata ake dagaga ahurithanagia muthuri akahurithania andu othe no iko pull crowd niyo iko pull no crowd yo deikaraga tondu matiendaga andu mamamenye na no aremi ona kurema no maremaga na no magithiaga ukakiigua no kukaira siki tondu makoragwo broken wow ndesire mathaa maitu ri
mehatĩka-inĩ mathaa maitũ mehatĩka-inĩ so part 2 rĩu tũtigakuga mũthuri ũyũ eco deal nayo atĩa no allow me njarĩrie mũthuri tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ athuri aingĩ nĩ maracafa moko-inĩ ma metagwo female covert narcissist na gĩtũmi kĩrĩa metagwo covert tondũ mekaga tũũndũ in a silent subtle way matiandĩ atĩ nĩ kuga ũcio tondũ nĩ mwaria nĩ moĩ kũbangĩrĩra no mũthuri nĩwe ũĩ ruo maingĩra nyũmba koguo nĩ ndĩrenda kwĩra mũthuri atĩrĩrĩ tiga kũigua ũconokete wĩyarie athuri aingĩ makwĩrĩire kanitha athuri aingĩ marakwĩra na ndakwĩra nginya nĩ ma-isolatirwo nginya kũrĩ andũ ao nĩ ndariganĩrwo nginya andũ anyu nĩwonagio nĩ oru mũndũ wothe nĩ mũru anyway a female covert narcissist mũndũ wothe nĩ mũru koguo mũthuri ũcio nĩ agĩthiĩte ahwererekeire akirĩte ona nĩ atwaragwo gwa civil na yani tũgathiĩ na mbere nĩ atumia me drama mũthuri wetiga gũkira wĩyarĩrĩrie aria caria mũtarani tondũ wagĩthiĩ kwĩ mũthuri mwenzako ndaramenya ũrĩa ũraiga na nĩguo wĩ mũtumia mwega wĩyatiga gũkua tũtingĩkua rĩngĩ atumia matuĩkaga andũ mayarabo nĩ athuri arĩa mena gũkũ nja tondũ maronekana marĩ andũ wega mũno piyo ni mena mũbango na makiuga matikĩrĩ na thuri tondũ rĩu mũthuri wake yonaga he handũ ahĩngĩcire no na mũthuri ũcio nĩ ũndũ wa gũkira ũguo nĩ weka wega no mũthuri ũcio tondũ nĩ akirĩte ũguo koguo rĩu nĩ kũthimwo athimagwo kahora rĩu koguo mũtumia ũyũ rĩ nĩ onaga rĩu we nĩ omeragwo maikarĩirwo tondũ na nĩ ahotire na ti kĩndũ amũgĩrĩire nĩ ahotire ũngĩnina igo ya mũthuri ũngĩmĩnina mũndũ ũcio ndĩciragia atĩrĩrĩ niĩ hakwa Becky hihi ti onacio twaiguaga ti ũrogi mamagĩragĩra ndiũĩ no ndukwaria ta mũtarani na rĩu na wagĩcaria mũndũ ũngĩ wa the other side of spirituality no kono agĩkũhe niĩ ta mũtarani na mũndũ ũgĩkĩte maũndũ ma brain mĩaka mĩingĩ niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ ti kũgĩrĩrwo indo magĩragĩrwo mũthuri ũyũ aninagwo kahora wanina mũthuri igo nĩ wa mũnina mũthuri ũcio ndahotaga kumĩra ndahotaga kwĩyaria no amweherie kũrĩ andũ mũthuri ũcio rĩu nowe atũraga agwethaga rĩu agatuĩka attached kũrĩ we nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ nĩ mũikarĩre koguo ũrĩa waiga nĩ mbeca ũrenda nĩkĩ ũrenda koguo tondũ mũthuri ũcio voice nĩ yathire he kipindi gĩoka gĩtagwo nĩ kĩhenjo aigaga mũthuri nĩ mũgambo mũndũrũme na mũgambo mũndũrũme aninirwo ũguo koguo agĩikarĩrwo cabaci no ndiũĩ cabaci niĩ ndaiga meciria nĩwe kũringana na mĩtaura rĩ nĩwe gũikarĩrwo cabaci nĩwe gũkaga mũthuri ũcio rĩ ona gũtuĩkaga mũtumia gwake no augaga maũndũ no augaga ũrĩa maũndũ megwĩkwo koguo wenda wega rĩ ũria mũtumia wake ona nĩ akwĩraga reke nĩtũkwaria na nyina wa mũhĩa ndĩrahũthĩra niĩ reke nĩtũkwaria na nyina wa mũhĩa etĩkĩra nĩ wega agagwĩtĩkĩra kana ũgĩthiĩ thiũrie nyina wa mũhĩa ona athuri mambiri kũriba rĩu thiũrie nyina wa mũhĩa tondũ rĩu rĩ na mũthuri ũcio innocent ndũngĩtua hena ũndũ no wecirie mũciĩ ũcio wĩ wendo mũthuri ũcio maũndũ maingĩ nĩ na rĩu hau nĩho mistake atumia mangĩka ũkobie character ya mũciĩ ũngĩ ũtekũmenya nyina wa mũhĩa ũyũ ũragio nĩ gũikarĩire mũrũme na ũgeciria atĩ mũciĩ ũcio nĩ wakaga hamwe amũninire mĩgambo sorry na rĩu ningĩ nĩ gũkorwo ahota gũkora rĩrĩ the female version of narcissist nĩ ĩrakũhũrithia nĩ mũno na kwanyu rĩ nĩ aihũria andũ ao gwaku andũ aothe rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩ na aingĩ ngũcenga tũgeka part 2 tondũ anga female nĩ ĩkoragwo aingĩ airĩtu acio aingĩ rĩ nĩ ũgũkora ona aingĩ matihikaga kana aingĩ ona mahika nĩo maigaga thĩndĩ yaikũra kũrĩa yumĩte koguo athuri othe nginya Christmas nginya kĩrĩ mũthiaga kwao na mũgacarĩrio handũ kana mũgakĩrara tondũ we ndũngĩkiuga ca Ũguo niĩ nyona andũ makiuga atĩ Gathoni ndũrara ũkamenya nĩ ũrĩa mũtahikĩtio nĩ mũtarĩ na atumia female narcissist ũngũrara ũkĩendaga na gũthathaũrĩre akwĩre atĩrĩrĩ we tiwe mũthoni gũkũ mũthoni nĩ aciari aku we wĩigĩrĩre
Muhunguruzanaga na bana indiro uo bedroom. Gatukiringiria hau nĩũndũ wa mahinda ndakena mũno makĩria nĩũndũ wa gũcokereria kũ twacokereria mwaka-inĩ ũyũ na ngũhope rĩu nĩtũgũkorwo twĩ continuous nĩgetha at least tũhote gũgĩtaku more of whatever we are talking about and many other topics iria tũkĩrĩ nacio tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora kĩngwĩtĩkĩria uge horo niĩ na nĩ ndakena twambĩrĩria mwaka wega nĩngenaga ni kuhe andũ information. Ndĩreraga andũ mami aranjũririe birthday no what are you grateful? Ngoragwo grateful ni gũikara purpose yakwa na purpose yakwa ni kuhe andũ information ĩrĩa ndĩnayo ndĩnjiguaga wega ndacemania na mũndũ akaiga nĩ ndatũmire mũciĩ wake ũrũgame kana kĩ koguo nĩ wega ona nĩ kuhe kanya nginyĩre andũ aingĩ mamenye ũhoro wa meciria na ũrĩa ũngĩikara wega kono tũgĩthi maũndũ nĩ maingĩ koguo niĩ nĩ ngenete thank you mũno nĩ njũĩ nĩ ũkũmahe namba kũrĩa mangĩngora ngoragwo kũrĩa nĩ ndĩ clinic tondũ ndakwĩrire kũrĩa Haringa na ĩyo ngoragwo thikũ 2.5 thikũ icio ingĩ ngoragwo Aga Khan Resambu Thika Road na Town Clinic na Ridgeways ngoragwo ngĩruta wĩra kũu ndĩ wa meciria koguo andũ arĩa mahũthagĩra insurance mũtikamake I got your back kana online na nĩ thengiũ mũno nĩ ndĩ wishire andũ othe mwaka mwerũ wĩna irathimo na nĩ njũĩ mĩciĩ nĩ kũrũgama tũtigĩkiuga ũrĩa ciana citũ ciraiga atĩ marriage nĩ scam ndĩna kĩmwana nĩ ndakwĩrire ndĩ kĩmwana kĩa mĩaka 26 ndĩramũragia rĩu ũrabanga atĩ akanja ai rĩu we mam rĩu 40 tukambia kwaria akinyia miaka 40 horo oike keiko nona twina wira aginya kumathomithia thank you muno okay so wiga kuria clinic ni yakurie the therapy services mundu wina cardia insurance acha Aga Khan mundu wina cardia insurance ni tuoyaga insurance Aga Khan clinic yakwa ni ndioyaga insurance ni undu wa netagwo conflict of interest. Yes. All right. Good. Thank you. Tũkũrĩngĩria hau thengiũ mũno ndakena na of course ũngĩbatara details ciake tũtigũciheana haha direct but nĩtũgũkorwo tũgĩciheana ũngĩibatara gũtũkĩra namba itũ ya thimũ nĩgetha tondũ nĩtũĩ ici nĩ case irabatara family specific ũngĩbatara namba yake kana email and any other detail na ũtwarithia kũhetũkĩra 0798008008 koguo nĩtũgũkũhe wona wamĩbatara na nĩũgwĩtwarĩria above all social media mũndũ guothe ndakũmenye and the funny thing is damu approach ile social media she responded koguo I believe ona yoge mu approach via TikTok Facebook email na haria hangi hothe ungihota ni respondaga social media jitagwo Becky Gitau ciothe ungithie ona ungiako responderwo ndagika iyo ni kuri PA wakwa ni ya respondaga na ihenya muno koguo ndukarege Becky Gitau and all that thank you tukurikiria hau thank you muno makiria we murari wa Baruthi wa Thayo TV thank you ni gutwirorera twina part 2 ni gukai njira koguo ndukai kwehera mitambo-ini tabarira no ureheirwo ni Express Terrazzo and Tile Center ni gukwirita twina showroom njeru ya tiles koguo riu to Terrazzo turi gwikagirira ni nginya tiles kiria giothe unabatara sinks cioro and all the accessories taps showers na dishi giciothe ni njeru no hote guciona kuria gwa Express Terrazzo and Tile Center kituhurire thimu kwatukira 0798008008 iyo ni yakwa in case ungemaga no ungenda kuhura kuria direct 0798333000 0798333000 na itekuriganirwo kuria Kisanju kuria ni mwana wa Gitengera omu CBD ya Gitengera hena project turarugurithia hau na ni project itari nene muno makiria very prime project kuri mundu urenda gwaka muciĩ wake muthaka wa guikara handu ngitura
is a walking distance kuma farafara guka haria project yo iri hena mukawa munene muno makiria wi hau hena neighbors makite mici mithaka muno haha plot ni 50 by 100 turashiri na 2.6 na aikoro no ukoro we interested urafatara guka inbox ngwire kuri ha deposit bya shigana ngwire horo igi installment na gutarire maundu macio mangi mothe plot icio ni plot 12 na ciothe iri na individual title deeds kugwekono ifatare jariria thitima mai na all social amenities iria mundu afataraga nigetha ake handu angitura ciothe cieho na no wega nguririkania ati kwakorwo gwe kundu gukurite ne kuma Gitengera guthii Isinya tondu andu mokite gukite biashara cia mithemba yothe. We have few universities cia abetu ina Islamic University, tuna KG University, East Africa University, Tangaza Proposed University, International Leadership na igenyi geria upcoming among colleges na international schools ile kire area no wikondi ukwenda guka ndariria kwetukira 0798008008 gotomere bisha videos onogira uthie site gotware nigetha wigwatire broti ya 2.6 ungihota gwaka mucio waku wa gwikara. God bless you so much. Bye. Thank you, Becky. Thank you so much. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.